Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kũrugũria mĩhang'o ya kũngania thaĩri cia kũhagũra mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuma ũtongoria-inĩ, rĩu atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmeyumĩrĩtie kũnyũrũria ndeto ĩno. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩyagĩrĩire gũtaũkwo ihinda rĩa gĩthurano nĩrĩahĩtũkire na rĩu nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Maandamano maya no makũthũkia bũrũri na magũcokia bũrũri thutha nĩ ũndũ ta rĩu reke twarie ũhoro wa ma. Andũ arĩa marutaga biacara Nairobi me nyũmba-inĩ cia gũkomborwo, mũthenya wa ira landlord no arataraga mbeca cia rent, andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu no maratarĩrwo mũcara na gũtĩ wĩra mararutire, koguo wĩra ũrĩa wĩho no gũcokia bũrũri ũyũ na thutha. Gĩtarĩ ongereire atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ya gũthũkia biacara cia Kenya o ũndũ ũmwe na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Ta rĩu na nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ mawakiri tũnete gĩtĩo ta Kalonzo Musyoka na Martha Karua, akamacokia na thutha makambĩrĩria kinya gwĩka maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Nĩ ũndũ twariĩ ũhoro wa andũ a Kirinyaga, gwĩkĩra thaburia kĩongo no kũrete mũtu, gwĩkĩra thaburia kĩongo no kũgũithagũithie mbei ya maũndũ maya marauga. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie ngwatanĩro ĩno kũhe ihinda thirikari ya Kenya Kwanza kũhingia ciĩranĩro iria merĩire ya Kenya hĩndĩ ya kambeini. Nĩ ũndũ wa Laikipia maraugire matikwenda wana, maroka maranyita mũndũ ũrĩa watongoragia maandamano kũu, maramũneana kwĩ borithi mena mũtumia ũvo, maramuneana kwĩ borithi marauga nyitaia aya matigũtũthũkĩria biacara. Ningwĩra andũ a Kirinyaga, andũ aya moka gũtũthũkĩria biacara gũkũ tũgeka ta andũ a Laikipia. Mũrunawe wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ augĩte rĩrĩa rĩangĩ maratabania mĩrũrũngano o marĩ wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. No magĩka maandamano mamenye matikahutie kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ no nginya ũmenye onawe wĩna raiti ya maandamano, ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ena raiti ya gũkorwo agĩikara na thayũ. Sawa sawa. Na andũ mena choice. No choose maandamano, niĩ tani gũkũ Mwea choose I camp. Kila mtu akona choice yake. Sisi na watu wa Mwea tumechoose kutibiwa macho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.